Haya. Bernard Gicuru he handå nyuma Kiambu na ndaigua wacukwo muno no ndunacukwo uru wega Bernard Gicuru Menzire Hope Kid akanjira amazing icio nĩ ciũke baba nĩ ciũke. Aya Peter Wambui akanjira thayo wawa wakwa na ndinga gicokia ngatho muno nĩ tondũ wa Peter Wambui gukorwo okite mitambo-ini kugeithia ithe. Asanti sana Peter Wambui. Mũrutwo Paul wa Mbugu na wega cokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũka akanjira hi TT Sasikeirwo akanjira tune John Mugai etwo John yu John Muigai Mucera witũ wĩ thayũ Jane Wax Kawanji na ndakĩra na gũkuona mwaro wa maitũ ithenia mũno Gĩkũyũ Menja Ndũire akanjira thayũ Mucera kũria Mucera nĩ akũgeithia kuria Mucera nĩ akũgeithia cia thayũ ndageithĩka. Karo Gacagua akanjira ndani Eunice Wambui nake akanjira thayũ Mũthamaki John Thu akanjira thayũ Mũthamaki Joseph Mwaura thayũ Mũthamaki mũndũ wĩtagwo Mũithĩra Ndũndũng'ũ wa Gacunja akanjira thayũ Gĩtungati na nĩngĩga thayũ. Ngoga James akanjira ngwetereire mũno na wĩra ngwetereire mũno na wĩra kuma Maunaro Kasanti kana ta wĩra. Fiodmaso akanjira thayũ Mucera witũ Fiodmaso nĩ kĩweka mũmero. Irene Muthoni akanjira thayũ Mũthamaki Mwĩthaga wa Thĩka nĩ tuma nake nĩ ngenire mũno Mwĩthaga wa Thĩka na ndakena tondũ nĩ mũkĩgĩire kamweke ga gũcemania na maitũ Wambui wa TT. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũkenire nĩ ũndũ wa ũtugi wanyu ũngĩnyonera Mũnyĩrĩ wa Waya nĩageithio mũno na mũndũ ũngĩbatara kaũkĩ na ndathimi na indo ciothe cia ũndũire akinya harĩa thoko ya Thĩka oria handũ hetagwo Nyuki ni Mali. Akinya kwa Nyuki ni Mali kĩrĩa gĩothe ũrabatara arĩ njũng'wa arĩ ing'ũrĩkĩro arĩ njikarĩro arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thũkũrũi arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩratina arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩ wa mũruru kana ũkĩ wa njore kana ũkĩ wa magua macio mothe mĩkwanjũ icũthĩ ndahi hĩa nyaũndũ ciondo kĩrĩa gĩothe ũgũbatara thĩinĩ wa Thĩka. Wakinya Thĩka thoko ĩrĩa ya irio ĩhara kĩenda shop ũrie kwa Nyuki ni Mali na wakinya ho uga watũmwo nĩ Mũthamaki Togno nĩmegũkũhe kamweke kega na makũhe kaofa kega. Nĩ wega mũno Mwĩthaga wa Thĩka na nĩtũkenire mũno twĩna mũmbi wakwa. Ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩte kũgeithia awa wa Magoto kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Yego Kĩamara na ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno na ndigũkwĩra marĩa mathire na mbere no ndĩ mũndũ mũkenu na ndĩ mũndũ mũcanjamũku na rĩu haha nĩ gũtungata gũtarĩ guoya na gũtarĩ gwĩtigĩra na tũteithie rũrĩrĩ harĩa hothe tũngĩhota. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio niĩ njĩtagwo Ngĩtĩka Mũthamaki Togno kana TT Mucera wa mbarĩ ya Mwenda na marika merĩ mokũũri wa thĩ niĩ ndĩ iregi kana ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya Ituĩka na ndĩ Gĩthũmba na Gĩkũyũ-inĩ tene. Ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro ithũmba ciarĩ itonga mĩtang'ing'a itang'a iting'ũ mĩthendwa na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere o hamwe na rũkũre ndĩ mũigua na mbũi a mbarĩ ya Gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ nyimbĩirio gĩcegĩ gĩakwa ngaheo mũnjarĩri mũnjaũri na mũnjihũrĩri ũrĩa nĩwe twĩtaga Mbũmbũ wa TT nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Kũu nĩkuo wĩihua wa ciana ciakwa ũrĩ agagĩcokeria Mwene Nyaga ngatho nĩ kũnduga na ngatha ya rũrĩrĩ akĩnangĩra wega na akĩigua ngenete na njiganĩrĩte. Ũmũthĩ nĩ ekũndwarĩte na ndaigua wega mũno na ndĩ mũndũ mũkenu na twĩna kĩambĩrĩria kĩerũ rĩu kĩa maũndũ mega na kwaria rĩu kwaria. Ũmũthĩ tũraria cia ngwaro kĩrĩra kĩrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ tũraria kĩrĩra kĩa ngwaro. Nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno na ngwaro nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ ngwaro ya njiarano kũrĩ ngwarano ĩrĩa ya harĩa njiarano-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũnga nĩ ũndũ wa itũnga na nĩ kũrĩ ngwaro ĩkagĩrwo nĩ itonga na mĩtang'ing'a na ngamini
Mithendo ya itura ĩrĩa ĩikaragira nyeki ĩikaragira njũng'wa na kuaga gĩcuthĩ kĩa ngatata na rĩrĩa twari ũhoro wa ngwaro ĩyo ĩkagĩrwo haha harĩa ngotho yekagĩrwo kĩrĩa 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 twari mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩraigua ndĩ mũndũ mũcanjamũku nĩ ũraigua ũkenete nĩ ũrĩ waigua ũkenete ndakĩigua ngenete mũno na ngenda kuoya kamweke gaka gũcokeria ngatho mũno Mũmbũi wĩho na Mũngarĩ wĩho ngagĩkena mũno nĩ tondũ wao Gĩkũyũ wĩho Mũngarĩ na Mũmbi wĩho Mũmbũi ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na rĩrĩa rĩgĩkinyire kũrĩa Mũrang'a nĩ njemanirie na itungati nyingĩ ngorithio hĩndĩ General Oima na ndagĩkena mũno Gĩkũyũ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu no ndikũmũhe ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu no ndikũmũhe ũmũthĩ Mũnjirũ wa Ngũi wa Saragũ nĩkĩ gĩa gũita haya Vincent Gĩtarĩ akanjĩra Katal ndani na nĩngagĩkena mũno nĩ ũndũ andũ a Katal gũka walikuwa moja akaja thayo tumekumisi sana Nancy Wanjiru akanjĩra karibu sana Karo Karanja akanjĩra thayo mũthamaki Mũnjirũ wa Ngũi wa Saragũ akanjĩra tumekumisi sana Asanti Mwangi wa Thũita mandikwĩrĩgĩte mwana witũ na thayo mũthuri long time Mwangi wa Thũita nĩkĩ magũrũ harĩa ikinyĩro aya Ciro Mwasha akanjĩra thayo titi njetereire kĩrĩra kĩa gũthathaiya na gwĩthahũra aya nĩngũthaitha mbũgũ ciakwa cietĩkĩra nĩngũthiĩ na mbere mũndũ wĩtagwo Agi wa Karo thayo mũthamaki Agi wa Karo ngeithĩria Gĩkũyũ waku salimia mzee sana Muga Kaire ũrathimwe ngũrũki aya nĩ ngatho mũno nĩ ngatho nĩ nyuma ndĩmũhũrĩre na nĩ njũĩ nĩ ngũmũhũrĩra tondũ nĩ tũkwarĩtie itanakoma I will make sure you call him asanti sana nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno aya Joseph Mwaũra nĩ thayũ nĩ gũka asanti Wakanyuĩra Junior thayo mũthamaki Steve King kanjĩra Doha Katal na kufuatilia asanti sana ukiwa Doha Katal Alsas gas jichunge sana nazo baba aya asanti mũndũ gwĩtwo Bernard Gĩcuru na kũgũrũ kũu gwaku wenda tungata hau igũrũ nĩ ũkũrora kwa left haya handũ nyuma Kĩambu na ndaigua wacukwo mũno na ndũnacukwo na ũru aya ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo kwambĩtie the other side asanti sana Wambũgũ Mũrũgũ WM akanjĩra tuned in Susan Series akanjĩra thayo mũthamaki no geithĩke mũno ndimesalimika Helen Kimani akanjĩra thayo Gacaũ Maina akanjĩra thayo Gĩtungati Warũtimũ Mũgĩkũyũ Warũtimũ akanjĩra nĩ thayo aya mũndũ wĩtagwo Edith Kabosi akanjĩra tuned Samuel Kamau thayo mũthuri Susan Kasango Jerry Mũgo akanjĩra thayo mũthamaki Jerry wa Mũgo nĩ ngwenda twaranĩrie mũthenya wa rũciũ tondũ kwĩna ndũmĩrĩri ya ngomi ũngĩkona gwaku woka nding'oing'o katambo tũtigane na ndeto icio Sira Manana akanjĩra thayo wa mwene Nyaga na ngacokia ngatho na Jerry wa Kasango Mũgo nĩ aroka kũrĩ ithe ũmũthĩ ndatinda kũrĩa kwawa haya Simon Maina thayo mũthamaki Tiundi nikiwa Kasarani Bismarck Watch Kareba kanjĩra geithĩka mũthamaki happy new year watching live from my private residence gĩkĩ nĩ gĩtonga kĩnene mũno gĩa ũthaya mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Watukuya nĩ gĩtonga kĩnene gĩkĩ Monica Lewinsky hi TT nĩ thayo Ngero Saragũ thayo Mũcera nĩ thayo Njirũ itũ ũngĩnyonera Karonjo nĩ ageithio ũngĩnyonera Ndicũ nĩ ageithio ona mũbi waku bugithĩrie cia thayo ũngĩona mũbĩa wa Kĩambũthĩ ona kĩageithio aya Masĩ wa Mbũngi akanjĩra thayo mũthamaki Kĩng'o kĩa Mwangi akanjĩra thayo hawa atĩ thenge ya mbugi nĩ ĩrĩkũ kĩno kĩrĩa tũrĩaria nakĩo tũrĩgĩa nakĩo na by the way ona andũ aingĩ me kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa thuri aingĩ nĩ mahakanĩrĩirwo na magagĩka atĩ wengĩ na mageka atĩ wengĩ ndigũcigweta rĩtwa no matirĩ maruta ngoima ya mwana nĩ marutĩte ya mwana wametoa kweli nĩ mũĩ ũrĩa arutagwo ngoima ya mwana na ũrĩa gayanagio nĩ athuri mnajua hiyo maneno kweli kĩu gĩkĩrĩra tũrĩaria yes nĩ kĩrĩra gĩa gĩthaka no nĩ tũrĩ gĩa kamweke
Tutihayane muno tuterio hanini kana tuthigathigie tondu kwira gwati wathigia mbura tongite matuguta tondu ona uteguteo yendagwo na ona etari ndurume ni gwatagio mwaki ikuyu waigire tinie mucera bari ya mwenda aya kayo muthe utari na karuhia oi njiro itu karathirire ni karathirire wasababu yagige thayo muthamaki aya Leni Kimurioki thayo mucera we ndijenga ni ngatho mugwimi Jeremia thayo ndi Kiambu haya wi guku ndukijerere haha thingira haha Kimbo muthenya umwe John Juguna thayo muthamaki tuned from Nyeri asanti mundu wetagwo nyina Ngodia kanja thayo muthamaki karibu sana ndienda gukathingira ngukatera ni thayo ngora keheri namba yakwa ya thimu my personal number my private number 078 ayayayaya agarede muhe namba eno aya hurira thimu kana unyandikira WhatsApp kugerera 077 0777 145 161 0777 145 161 kana ona uhurire kugerera namba ĩrĩa yakwa musapotaga nayo ya 0722 145 161 no ngiandika WhatsApp ya 0722 WhatsApp no ikare muno tari yacokio message ira njokagia na ihenya muno ni 0777 na by the way nyambe njoe kamweke gaka kwamba kuhoya thinjo kuri andu ari othe manyandikire message kana mandumeire ndumiriri nguhi kugerera nginyaniria no WhatsApp na ndiri ndagucokeria ndumiriri yaku ngamba kuhoya thinjo ni undu wa uhoro ucio wambui ngamba kuhoya thinjo ni undu wa uhoro ucio tondu he mundu hurire kiroko anjira rerite ngomi ciao na kera mwene nyaga ahe umuthi tu ndakorwo itacoketie ndumiriri yake abroke koguo ngenda kamba kuhoya thinjo kuri mundu wothe wanyandikiire ndumiriri kana kuri mundu wothe unyandikiire ndumiriri tau message nyonire ndina message makiria message SMS ya kawaida ndina makiria ma message ngiri na message ya kawaida WhatsApp rate gitarika WhatsApp ni makiria ma ngiri 20 kana 25 messages koguo gamba kuhoya thinjo ni undu wa uhoro ucio ni undu wa gukorwo itahotete gucokia ndumiriri cianyu ni nguthondeka kamweke ga gucokia ndumiriri cianyu no nitureranire na inyuĩ twina thiri nitureranire kaundu kangi twina thiri turerana ati ungienda njokie ndumiriri yaku na ihenya ni hari kaundu ugwika ndigũcokera undu ucio utanaigua tureranire mundu ngienda njokie ndumiriri yake na ihenya he kaundu ugwika getha ndumiriri yaku ndimionange na ihenya na hote kumicokia onikinyo oko ni undu wa gukorwo ndithingira matuko turi riu koguo time ikaga tondu no turarigita andu no turatungata no turera andu no turateithia andu horo wa kwimenya na horo wa gwicokera na horo wa guthii na mbere na muturire koguo mukangiragiriria muno no ndona kamweke arikio ngwiraga ni wega uhiinye audio undumire audio ungituma audio ni kunginyira na ihenya muno na ungituma audio ni nguhota na gutariria nigetha ukorwo ni kiurio kuritie ni ukuhota gushare na nginya arata na nginya family na nigetha mukirangire haria ubatarania kurangirwo undu wa uhoro ucio mukangiragiriria muno koguo we utuite uhete matuko ukanjira ati na ucokia ndumiriri yaku ni ukubroka no nguthaithe tu ikatu uria ukuona kwagiriire na no wega uthikiririe ngomi cianyu nigetha uria mekuga twike uguo niguo tugwika koguo no wega ona he mundu ranjira ati njethe mundu wa manage social media account ndina admins au ririkane ni no unjurie kiuria na ngucokeria hau tori ngithoma mundu ha kwa muhiano mundu ta Gacaũ Maina andu muhe ndumiriri yake kuringana na ndirateithio ni mwene nyaga ngurie Gacaũ Maina ni kimbaru
na haha nä kä gwekwo wanyita rä u rä ngä å kå nengera må ndå social media aremwo nä gå control kana aremwo nä gå cokia ciåria no ndä rathaitha Mwene Nyaga ahotithie tu nä getha ahote gå tungata rå rä rä nä å ndå wa å tugi å yå ahete na nä å ndå wa kä rä ra gä kä ahete tondå nä gå tugwo ndugä two na macumo maya maitå na ngaheo kamweke nä Mwene Nyaga nä getha ahote gå tungata rå rä rä na ahote kå he rå rä rä å horo na ahote gå teithia rå rä rä harä ingä hota njamba tigå ciarwo ciaragwo njamba nä gå tuo tuagwo na inyuä nä inyuä må nduä te njamba na inyuä nä inyuä må tå mä te ngorwo ngä rangä ra kä rä ra gä kä na hinya å guo ndatå ra kanitha-inä matukå ma kanitha nä mathirire rä u twä kä rä ra-inä kä a maithe maitå nä å ndå wa kå heana å horo kå ringana na må taratara na å rä a maå ndå macio mothe mahana thayå må no Mwene Nyaga må rathime na må rangä re ndä rehoka nä kahinda kega rä u tå thiä na mbere na maå ndå marä a tå gå bangä te na ndä nama maå ndå mothe nä mekwagä rä ra na njä ra ä rä a yagä rä ire ndä nama maå ndå mothe nä mekwagä rä ra na njä ra ä rä a yagä rä ire koguo må ndå å gwä two koguo ndacokia ndå mä rä ri ä yo Mzee Kĩonoria Dani Mwalimu Kĩonoria ndikwä rä gä te Mwene Nyaga kå rathime Johnson Dugi kanjĩra thayũ mwĩhaki wa Nyambura kanjĩra thayũ mũno mũthamaki maĩ mahiũ no thayũ Karani wa Macharia kanjĩra thayũ Shiko Mamake Joelin kanjĩra tune in mũthamaki na nĩ thayũ Jane Wax Kawanji your joy is eminent asante sana Jane nĩ ciugo njĩriũa cia bata na nĩ ngatho mũno ũndũ wĩtagwo Ibrahim Gure kanjĩra thayũ mũthamaki na nyũmba ya mũmbi handũ ya Rũma asanti Honorable Kamau wa Maina kanjĩra tunde Ngũgĩ wa Kĩnuthia thayũ Irarĩ Wenga Mungai kanjĩra thayũ Bismarck Watch Kareba kanjĩra thengiũ nĩ kũjoini UDA ndĩ mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Watukuya niĩ ndingĩrĩte UDA na ndingĩingĩra asanti Nduta kanjĩra thayũ Diva Mwithaga kanjĩra thayũ Mũcera ndagũra ũmũthĩ Diva no na ndĩreka Diva nĩ ũkũnjĩra kana nĩ sinuses Irene Mũthoni kanjĩra nĩ thayũ Regei Mũngai Ng'ang'a kanjĩra thayũ Regei Mũngai Ng'ang'a wandirikania DC angĩroma makwega mũndũ gwĩtwo DC Mũnjirũ ũrĩa wa mbarĩ ya Mega woi nĩ ndamũririkana angĩroma makwega njũĩ nĩ amũkĩrirwo nĩ ngomi na mũhĩrĩga wao nĩ ngũririkana ndũmĩtwo nĩ awa ngeke hukũro asanti aya mũndũ gwĩtwo Helen Kimani kanjĩra ũmũthĩ nĩ ma wĩ mũkenu nĩ ũroneka asanti nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Esther Karuma kanjĩra thayũ mũthamaki Shohi Isaac kanjĩra Peter Booster Julius Mwangi Mwiko Masi wa Boy Gige ya kanjĩra thayũ from Dubai Susan Seris kanjĩra karibu sana mũthamaki Abadeno Jimo kanjĩra mũthamaki wĩ thayũ nĩ maradahire ndecokera mũno Babadeno tondũ Babadeno ndaheirwo ndũmĩrĩri yaku tene nĩ gũgũbatarania Mwene Nyaga arahũre andũ aingĩ Babadeno Jimo ndaheirwo ndũmĩrĩri yaku tene na njiuga nĩ ngũkũhũrĩra woi ndaigua ndĩ sorry mũno kana ndaigua ngĩnyamarĩka na ngĩthĩna mũno tondũ Babadeno ndakwĩrĩte nĩ ngũkũhũrĩra na ndiakũhũrĩire nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe andũ aya tondũ nĩ mũnyendete na ndĩmwendete ingĩkoiga ndĩ na ndũmĩrĩri yaku thingata biũ tondũ mũharwo nĩguo thingataga gĩthaka kana mũharwo nĩguo thingataga gĩthaka na gakĩbatha ndĩkoe ũrĩa karĩthoitha ingĩgakwĩra ndĩ na ndũmĩrĩri yaku ndamũthaitha ndanga biũ nĩgetha ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri yaku Babadeno no ũhũrĩre rũciũ mathaa ma thaa-inĩ ũguo nĩ ngakorwo nyingĩrĩte thingira na nĩ njũĩ nĩ tũgakĩaria
no tiga gukirira muno maithori macio na kigiriko kiu na ruo ruu rwa ngoro wena nyaga ni ekuruigua wendi wake niguo kuhinga thiini wa muturire waku na urathirwo maundu maingi na no wirwo maundu maingi no wendi wa mwene nyaga niguo kuhinga thiini wa muturire waku woro cio ndigwa wanjikira kieha muno ndigwa ndecokera kana kwi blame ni tondu baba ndeno ni twarie woro cio no ahutia muno Susan Kazango njeri wa muka kanjira Josie Tuned na ni thayo muno gikuyu meja nduire ugatuheri ndumiriri nyu mutikamake anu amaina ucio ni mwari wakwa Peter Ndune thayo mutonyeri muthoni ni mawi thayo na wi mukenu muno asante sana mwithaga wathika Mujiro wa Ngui wa Sarago akanjari thayo muthamaki ukenete tukoragwo tukenete ona ithi asante sana wa Ngui wa Sarago magego niki Caroline Njuguna ni thayo muthamaki ni turanyoteire kirira asante sana ndakira muno kuigua guo mundu gwitwo wa Bogo Murugo WM ona wene ndakuona ukija thayo muthamaki Francis Njuguna Ndegwa Aboi ato Aboi unaita baba yako Aboi aya Francis Njuguna Ndegwa Canada Dani na ni thayo ni wega muno Francis Njuguna wa Ndegwa agoro mwene nyaga na hingie merirĩria na matanya ma ngoro yaku na gutuika okay ni sawa wa ihenya Jason thayo muthamaki hiyo ni kiremba ama inaitwa aje ni kiremba kwanyu mwakone hiyo rigiso wa kurakara kigere kiremba kwanyu ndu maragia atia hiyo rigiso wa kurakara ni mwaka uyu ona ni nganirio kuria nyumba Job Ayubu San Njuguna wa Kubai uyu thayo muthamaki no wakinyirio wega ndirari Nyahururu na turacemania na Njuguna wa Kubai I think ndirari Nyahururu Juma Saturday ndari Nyahururu turacemania na Njuguna wa Kubai hau ngiuma handu ga supermarket ini uguo akiingira park ngiuma uguo agicokia ngatho muno na ni thayo anu amaina thayo wa asanti Julius Mwangi Chohi Isaac thayo Joy Kirimi thayo David Gitahi thayo ndakugeithia kuma Australia asante sana David Gitahi Australia asante sana ni wega muno andu ya kunene ni matungataga muno tondu andu agukunyenda mathie mathingira maria mekuo no gutarire mathingira maigana ona ni ndinge gutarira mathingira maria gutarira maria gutuma mawira wa Ngai no cio ringi ndoiga uguo hakwa nie uria njitikitie tiwe hakwa nie uria njitikitie na uria mbugu ciakwa cingiuga kana ndige tondu ndikwenda mbara nago no nie ni njui kuria ingigutuma ti makiria ma mathingira 10 Kiero giaku Gitahi kirorwo Kenneth Gatonye asante Steve Gimwa thayo muthamaki Tunin Kagema Town we Kagema we nyuma Kagema mundu gwitwo Gimwa nyuma Kagema na mundu gwitwo Steve Siro uyu ni tukwenda turore aya Ian Quiz thayo geithika muno ni mumbai wa mbari ya Marigo asante geithike muno mumbai wa mbari ya Marigo aya siko ajeri thayo please talk about Dingoingo head gold tubangite kwaria uhoro wa Ngwaro turaria uhoro wa Ngwaro Dingoingo no twarie rucio na tutambi tutungi na bethe ni fata munene muno ani kwagiriire muno ukorwo wina ngui gwaku kegutare indu irio tagi ukorwo kiaga gwaku kindu kia mbere
kira gä bata må no gwaku kia mbere biå nä mahiå nä mbũri ng'ondu ng'ombe na ngũkũ ũngĩkoima mũthenya ũmwe tu ũkore ngũkũ yaku ĩkuĩte kana ũkore ng'ombe nĩ ĩrakuire kana ũkore mbũri nĩ ĩrakuire kana ũkore ihiũ rĩmwe tondũ nĩ mahiũ rĩu koguo rĩika nĩ ihiũ ũkore ũhiũ ũmwe kana kĩndũ gĩaku kĩmwe gĩa thakame nĩ kĩrakuire wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthaithana na ũcokerie mwene nyaga ngatho mũno tondũ nyamũ ĩyo ĩrakuire ithenya rĩa gĩkuũ kĩa mũndũ gwaku mũciĩ. Kĩrĩa kĩrĩa ndĩrĩũka kũmũthomithia indo iria ũtarĩ supposed kwaga. Warĩkia mahiũ kono ũkorwo na nyau na ngui. Ndirenda kwaria kĩrĩra kĩu kĩa nyamũ ũmũthĩ. Nĩngũmwĩra nĩ cia bata nĩkĩ wiki o ĩno. Mũthenya ũrĩa njoka ndĩ mũnogu mũno ngiuma thingira kana ona mathaa ma mũthenya ingĩona nĩ nguona mathaa no ndĩmũhe kĩrĩra kĩu gĩa nyamũ icio bata wacio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ ngui na nyamũ icio ingĩ ciothe ndagweta maitho macio na matũ macio njiguĩro ciacio reke ndĩmũhe kĩrĩra kĩu mũthenya ũmwe. Ndĩmũhe kĩrĩra kĩu mũthenya ũmwe. Tondũ ng'ombe matũ mayo na maitho mayo tiga maũndũ maya yonaga gũkũ rĩonero-inĩ maya me gũkũ thĩ ĩno ona thĩinĩ wa spiritual realm kana thĩ ĩyo ya ngomi ng'ombe nĩ yonaga kĩndũ ũtangĩona ngui nĩ yonaga kĩndũ ũtangĩona. Ndũrĩ wona ng'ombe ĩikarĩte harĩa ĩrorete handũ ũkaigua yagamba ĩyo nĩ ndũmĩrĩri waheo. Kana ũkona ngui ĩrorete handũ ũkona yakũga na we warora ndũrona kĩndũ nĩ ndũmĩrĩri ũraheo. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ta reke tũbange kĩrĩra kĩu gatagatĩ ka wiki ĩno tũke twarie. Kendĩkangie gũthoma SMS atigakorwo hena kĩũria coka tũthiĩ na mbere. Haya. Njoroge wa Mwaũra David wa Kĩirũ asanti ũkĩnjĩra asanti sana titi nyũmba itũ salimia bari ya wa Kĩirũ mega twendũ South twana twakwa Yvonne na my wife wa Boi matonye gũkũ mahe ũhoro Milka Kamau asanti Joseph Mwaũra thamaki njeteire kĩrĩra kĩu kĩa Ngwaro Anwa Mso asanti Kĩnyua George na Eka njĩra mũngarĩ bari ya thimba thayũ mũthamaki taita cigatonye asanti Anwa Maina nĩ ngatho nĩ gũshare namba yakwa mwene nyaga kũrathime na kũrangĩre na kwehereria mang'ũrĩ na heartburns. Bishop Kiama Magasaja Miriam ngatho Bishop nĩ gũka Joseph Mwaũra mwana ũgĩshare namba yakwa Tito Mathenge nĩ DJ one of the best DJs I know. Ũyũ nĩ DJ turutĩte wĩra kahinda kanene mũno nake etagwo Tito wa Mathenge nĩ ngatho mũno Zito tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mũndũ gwĩtwo Gĩkũyũ Kĩarie wa Mbatia ũyũ nĩ Mũnjirũ ũrĩa witũ. Mũnjirũ ndikwĩrĩgĩte ndikiuma kwa Mũnjirũ wanyu kũrĩa kwa Awa Maina wa Magoto. Aya nĩ ngatho Gĩkũyũ Kĩarie wa Mbatia geithia mũmbi waku Wambũi Ngatha thayũ Titi. Lipuka Kamau thayũ mũthamaki Tito Mathenge tafuta mtu wa kumanage social media account zako asante sana Tito. Kim Sam Kim Kimani nĩ ngatho mwenja wa nduta Kĩrũmenya Bwani wa Maina wĩ thayũ ndindĩ thayũ pio Bernard Ngogi thayũ mũcera witũ Ng'ang'a wa Mũrugi ndakuona Macio wa Mbũi Ngigĩ Benson Mwangi nĩ thayũ mũthamaki agorera ti mũthamaki Kennedy Gatonye Emma Milka Kamau Paul Kibe mwenja wa nduta Jenga wa Kariuki Mũmbũi akandirikania Jenga wa Mũthaka ti mwene nyaga kũrathimage nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo mwenja wa nduta asanti ndanyita no ngorio ciaku Paul Kibe kanjĩra Kibe LD uko sawa asanti. Jenga wa Kariuki Mũmbũi Gabu wa Njaũ nawe nĩ ndakuona gũkũ mwandĩki wa Mwangi we kana Ndige. Aya sawa Juliet Ngigĩ Gĩkũyũ Menja Ndũire umuthi mukenu muno ende mukenu to tuma nawa ndaigua wega muno Milka Kamau akajada gurira muthamaki kawira mukuhatha yo muthamaki andi wa Maina njira ka undu umuthi 6 mwa kajira thank you for sharing the knowledge asanti gitahiwe ni na Mwaũra kajira thayo mucera mugaciko mutwa wa nguge kajira thayo muthamaki naftani machari ne ndoka muthamaki wito ndagurira kiondi wito baba deno jembo kajira ndagurira wa munyiri wa ya ne ndoka munyiri tuma nawe theka nake na muno kuria kwa nyuki ni mari asanti sana munyiri wa theka
Munyiro wa Thika he kindu uheire ndacokeria mwene Nyaga ngatho muno na wahe ndaheana hau Cingirire moko-inĩ makwa na ndinanina ndagĩka ĩmwe kwamũkĩra tu ndaneana Ujire wawaya asanti sana nĩngũka Thika rĩngĩ ngĩgĩra indo ici nĩ ũndũ wa gũkĩhanda nyamũ ĩno nĩ ndoka namĩtukania rĩu nĩ njega asanti sana aya maranjĩra ndĩmaragũrĩre nĩngũgeria ndaremwo mũke thingira gwakwa Kimbo thingira wa mwene Nyaga Edith Kabosi ndũmĩrĩri yakwa nĩ ĩrĩkũ mũthamaki aya ndĩgũka hawa West baba ndĩno Jemo asanti Kenneth Gatonye mũthamaki utagĩcokagia message niĩ nĩ message ngoragwo nacio ndĩmwĩraga mũkangirĩrĩria ũtawĩyũria kuma nyingĩrire no ndũmĩrĩri ndĩrathoma tu tigĩcokia itacokagia thiaga gũcokia ĩno ndacokeria mũndũ handũ haiganĩre akoria kĩngĩ ngamũcokeria handũ haiganĩre akoria kĩngĩ ngamba ngatigana nake ngathiĩ harĩa ũngĩ ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri tũma na nongorio ĩkĩra nongorio ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri getha ndĩmĩone na ihenya Riki wa Mbathi nĩndakuona ũkoragwo wĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ Simon Maina Joku Bao Munyiro wa ya Lipuka Kamau gũkire nginya gwakwa thingira ũyũ ndarĩ itherũ ndonire mũrũ kĩhingo-inĩ aya Natasha Maimuna ngweta ngene mũthamaki Maimuna Natasha wageithĩka aya Munyiro wa ya kanjĩra watching John Timwash mũthamaki tũkũnyoteire ani wa Maina nĩ kĩremba kwao atĩ araiga kana hingĩ nĩ kĩremba ĩrĩa kĩrĩ kĩremba kwao Kabagora maeu no nginya ũiyũiyĩtwo maĩ nĩgetha ũhote gũkama Devi wa Gas hai mũthamaki salimia huyo mtoto Kayole ndani kabisa aya nĩ thayũ mwaniki wa Mwangi wa Njirũ we ũretwo wa Njirũ we mwaniki wa Mwangi we nĩ gũtiga gũcoka kũragũra andũ mbũgũ nĩ iregire umekataa tulia kwanza enda pole tulia kwanza Joy K Takajira tuned Mogo Daniel Thayo Mutanyinga maundu no mega Milka Kamau tuned from Dubai Wedi Jegane Gatho Engineer Mpenda Amani Thayo Muthamaki Nduhi yakwa nĩ yakinya reke ndore haya no andũmĩra kĩndũ mwene Nyaga kũrathimia mũno na kũrangĩre Mary Anna Wawex no ũkorwo nĩ niĩ Gĩkũyũ Mejandũire gwitũ nĩkũ umaiyaga mũtonyi nyuma kwawa wa magoto aya Suleiman Karegi Thayo Muthuri tuned from Ras Kamboni Somalia asanti sana rangira irorere pio na mwene Nyaga kũgitĩre na hiyo mguu kutoka pale chini mpaka hapa kwa paja mwene Nyaga kũririkane Ngũgĩ wa Kĩnuthia ngũrwe ndĩtaragwo mahiũ-inĩ nĩkĩ Ikatukaria kĩrĩra gĩkĩ twakinya kwa mahiũ nĩ sawa Marima Jane wa Boy kuma Eldoret nĩ Thayo Mũtonyi ũyũ wa Boy ndiũ ngari Lulu uka ikarea kaba haya wa Boy kuma Eldoret ndiũ ngacokia ndũmĩrĩri yaku rĩ no nĩ ngũkĩmĩcokia Munyiro wa waya Njũkĩ ĩngĩũka kwanyu nĩ thahu aca nĩ ndũmĩrĩri ũraheo nĩ Njũkĩ nĩtũkwaria cia mahiũ mũthenya ũmwe aya mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Grace ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ ũcio nĩ twaciaranĩirwo geithĩka na ũgeithie mũcera witũ mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Grace na ũngeithĩrie nyina wa Njũgũna mũno nĩ ngatho mũno wa maitũ mwene Nyaga akũrathime na akũrangĩre na agũtuge asanti sana Munyiro wa waya Kaiga ndĩgũkũ ani wa Maina asanti David na Mwagika Kilifi Coast pamoja sana nakuja Kilifi next week nakuja Mombasa next week Wangũ Njoroge Thayo Mũthamaki mũhĩa wa Njoroge Mũnjirũ wa mbarĩ ya Mũmbere wandirikania kĩbebe haya ndĩkuo mũno mũthamaki ani wa Maina kanjĩra Kai akini ukweli Hatban na Mang'ũrĩ iende kabisa nĩgwenderwo ngwĩre nĩ mwene Nyaga niĩ ndikũyora ndirĩ ndakuona aya ngũkũ Thika no Thayo ũcio nĩ Munyiro wa waya Pauline Wangũi asanti KM Divoke Esther Jerry mũrũ wa maitho Beatrice Angel Emily Muthoni Mũthimi Mũha wa Chege
Rose Nyambura, Francis Munywa, uyu aitota Mayako. Titi ni ke biashara ciakwa ciagera ou. Ciagera ndugicokerie mwene nyaga ngatho. Aya nganga wa murigitu ambie thingira hizo 10 aza ndikuga. Ndikwenda bara na agoni. Aya no umwe wina ikuru. Ciongi ngena be kugwetere maria ndite mathingira maria ndite piu. Ndikwenda bara na agoni. Aya mundu witagwo Steve Gogi, Perpetua Shiro, Kagera Munjiro, Jackie Shege, Peter Dune, ginyu badire ndumiriri eni. Aya Mary Nyash wenye uragia. Lulu uragia. Aya Mary Nyash Dike Mwarunyo. Aya nayo ndumĩrĩri yaku nĩ rurua. Aya tumako akanjĩra thayũ mũthamaki, ndakwandĩkĩire WhatsApp ona YouTube ndũigana kũnjokeria, ngĩgeria kinya kũhũra thimũ nduoire. Mary Nyash ũcio thaa 4 ũkahũrĩra thimũ, kesho saa 4 nipigie simu. Wango Njoroge mũthamaki, nguru nĩrĩ ndũmĩrĩri, ndamana tũkaria cia mahiũ twakinya hau, tukaringa ndarasa ĩyo twakinya hau rũĩ-inĩ rũu. Ng'ang'a wa Mũrĩgĩ mũthamaki, ulikuwa unipigie woye. Grace period yaku nĩ yathirire, thaithana nĩgetha ngũhũrĩre. Rĩu ũyũ mũthimi mũhawa wa Cegeri nĩ mwana anengera thimũ wĩ kana nĩkĩ, nĩ matũhũ marĩkũ maya? Na ndũmĩrĩri ĩno yaku no ngũragũre nayo o ĩno. Ũnjĩre nĩkĩ muonania na mwendwa, ũcoke ũnjĩre Ngai waku ihũrĩte icanjama nĩkĩ, warega ũguo nĩkĩ? Ũkũruo na Kahiga Martin nĩ thayũ. TT kuma Naivasha kabisa. Veronica Nyambura asanti, nĩ thayũ. Mwĩthaga arĩ mũrogi kana gũthiaga atĩa? Rĩu kĩrĩra kĩa gwĩthaga ndĩ mũheri, katamba twarie gĩkĩ kĩa mwĩthaga kĩa ngwaro tũkaria rũciũ nĩma sawa. Reke ndĩkangie na ihenya rĩu ngũthoma marĩtwa tu. David Ng'ang'a, Nancy Wanjiru, Anne wa Maina, ati niĩ ndigathaka nawe ma, I respect you so much daddy. Asante sana mwari wa niĩ. Samuel Kamau oka Kilifi oka Marindi na kuja Marindi by the way, ithai ndĩrathi nginya Watamu. Martin Shiori nĩ thayũ mũthamaki na Laikipia 031 twĩ hamwe mũno. Thengio nĩ wĩra mwega, mwene Nyaga kũrathime nĩ ngatho. Mũnyĩrĩ wa waya rĩtwa nĩrĩitagĩrwo thakame. Yes. Njeri wa Wairimũ thayũ. Imagine sijui mae mũhĩrĩga. Njeri we ũgaciko na ũithĩra ndũhĩtĩtie mũno. Ng'ang'a wa Mũrĩgĩ, salimia Kamau wa Njũgũna. Kamau wa Njũgũna nĩ mũndũ mũgo witũ kuma kũrĩa Naikuru. Cio nĩ thingiro mwendete mũno kũrĩa kwa Wamĩano. Cio nĩ awa wakwa, ndithakaga nake. Cio angĩkorora no gwĩtĩka njĩtĩkaga. Mary Nyash thayũ nĩ ngakũhũrĩra na ndũkahe Grace period, ti niĩ heanaga nĩ acera itũ. DJ Dolls Kawajiko, DJ Dolls nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno, akoragwo kũrĩa America. DJ Dolls jigijigigi alakaga rwĩmbo gũkũ Kenya na agĩthaka ũkaigua ekĩra kabaiti kaugaga ingĩrĩ mũndũ rĩ. Mimi nyamu, mimi mutu. Tagwo DJ Dolls nĩ mũrata wakwa mũno, ndĩmũtĩĩte mũno thĩinĩ wa andũ arĩa me America. Angĩkorwo kwĩ andũ hete gĩtĩo, ona no ndĩmatare, no matarĩke andũ arĩa hete gĩtĩo mũno thĩinĩ wa America. Ni watu wengi sana, twambĩrĩirie na twaciaranĩirwo nao. Arĩa ndindaga ngĩgweta haha, ũcoke ume hau ũthiĩ kwĩ Njogu Mwĩthaga, ũthiĩte kwĩ DJ Dolls, kwĩ Mũregi wa Wawerũ, kwĩ Kĩnyanjui na mũthoni wake, kwĩ Kagai Mũgaciko. No ũngĩ wariganĩra wĩ America,
niko na marafiki nilichokagiria mwene nyaga ngatho by the way rimwe tene mwaka wa 20k rurugo thie ruthie haya mwaka wa 2018 taturatha ithaga mwene nyaga ngamwira expose me to the world niguo ndamwira ani ahingiria ni njokagia ngatho Dori insisto asanti Dori Kages haki mimi niko na shida mingi na bado anu ama ina daddy bless my marriage kirathimo ni kiri thogora MK smart ni thayo muthamaki munyiro wa konywa joy na rohia na mugiro ni gukuringana aya Amiza Dawood akanjira woi murata wathire ko ni twethane nitakutafuta tinie you know you rera Wambogo Murugo na BWM I will send my WhatsApp message tomorrow sawa Mirinyas muthamaki ongirota okirianira na athamaki ni ndumiriri iriku njokeria mitambo-ini ndathaitha aya nitwirigite kwaria uhoro wa iroto na ndwi hau uguo ndamukira ndumiriri ciganona ndamukira ndumiriri cia arata megwitwo Naftali Macharia ndumiriri yaku ni yakinya mwene nyaga kurathime Michael Wainaina asanti message yaku ni yakinya Isaac Mwangi ona we ndumiriri yaku ni yakinya ndacokia ngatho mwene nyaga kurathime na murangire asanteni nituingire ikirira-ini kitu kia muthenya umuthi kira tugubangite kwaria horo wa ngwaro na kitambo tuingate guko uyu aya kitambo tuingate guko ucio na tuhote gukiaria na ni wega muno tondu wa mundu wothe ukite mwene nyaga murathimage na murangagire na tutigithire kanini tuko tukirikia kwehera na ndathoma ndumiriri nyingi uguo tondu ndierigite guku uguo ndigucoka guthoma ndumiriri nyingi uguo turithomaga message cia mbere 10 na cia muico 10 turithomaga message cia mbere 10 na cia muico 10 nigetha tuhote gukuringana guthie na urathi haha ni murio wakwa uracorire na sorete yu ino ndireriu atiriri mwene nyaga ngioria ni yaki ndiriu irugamirire unduire uthingu na urangiri cio nicio ciugo iria ndiraheirwo na mundu nginyonera mwari wa muceke na mucera witu wake mamugeithie muno Joseph Mwaura muthamaki LD thingira wiha ni uroka hau ya mumbi kwina murangiri wi kuu no turagikinyukia makinya Mirinyas tunajira wa kiroto cia kiroto ndiriaria muthenya ungi reke twari uhoro wigie he murwanjuya kana mwithaga na murogi ani njokerete haha uguo na no nguga ringi ethaga matongaga utuko na nie ndiri uthu na ethaga aria ndi uthu nao ni atare no nie ndiri uthu na ethaga ndirarĩ na kirumi kia ethaga na ndĩratheririe njĩra rĩu maũndũ mothe nĩ mega niĩ ndirĩ thĩna na ethaga ona andũ arĩa manandeithia mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ ethaga manandeithia tondũ nĩ kũrĩ mwĩthaga ndutagĩra ngũbia ũguo na ngamũcaruti mwĩthaga wa mbarĩ ya Kuria ndĩmũcarutaga mũno mwene nyaga mũrathimage na mũrangĩre na hingie merirĩria ma ngoro yake nĩ harĩ mwĩthaga ũngĩ ũkoragwo wĩtagwo Njogu mwĩthaga ndĩmũtĩĩte mũno nĩ harĩ ethaga me Thĩka ndĩmatĩĩte mũno ketwamba tũkinye hau cia ethaga nĩ harĩ mwĩthaga ũngĩ wariganĩra mũrata wakwa mũno ũkoragwo kũrĩa Lesotho South Africa tagwo Mũciri Ngũgĩ mwĩthaga we ũcio angĩriganĩra ũguo ndingĩikarĩka andũ wa bata mũno haya
Mũnjirũ mbarĩ ya Gathirimũ kana Nyota kanjĩra thayũ titi nĩ ngatho anĩ wa Maina kanja no theri sawasawa Joseph Moro kaga nĩ thayũ Baba Okari akanjĩra geithĩka. Mwĩthanga kĩrĩa gĩatũmaga erwo nĩ mũrogi nĩ gũkorwo kũngĩagĩire na thĩna thĩinĩ wa itũũra tau kũgĩe na mũito kana kũgĩe na wanangĩki wa indo kana no gũbatare mũndũ ũkũhuha mbura kana no kũgĩe mũndũ ũkũiya mũndũ Mwĩthaga nĩwe wathiaga kwanĩrĩra na Gathenge Mwania akahũra gĩbebe akoiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũiyĩte mbũri na ndamũhe nginya 5 akorwo acokia mbũri ĩyo kana ng'ombe na agacianĩrĩra na akainũka. Mwĩthaga agathiĩ toro agĩũkĩra kĩroko akoraga kiugũ kĩihũrĩte ng'ombe tondũ kũrĩ o mũthuri ũkũrora mũriũ akamenya ũyũ nĩ mũkora atondekwo ndarogwo kana ikĩrio rũhuho akĩoya ng'ombe agathiĩ agaikia kiugũ kĩu kĩa mũthuri ũtukũ na akora. Mũthuri ũcio agakora ekĩrĩirwo ng'ombe makĩria ma ng'ombe 100 kana ng'ombe 50 kũringana na athuri ũrĩa moĩ ciana ciao tondũ kwĩ mũndũ ũmenyaga mũriũ nĩ mũhutangia kana kĩĩ ũguo. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Mwĩthaga agĩcoka kwarahũka agakora kũihũrĩte ng'ombe mũndũ ũgwĩtwo Ithaka wa Kanyoti mũcera witũ agakora kũihũrĩte ng'ombe agetĩra mũthuri ũrĩa ng'ombe ĩrĩa yorĩte akamũnengera ĩmwe icio ingĩ ciothe cigatuĩka cia rũru rwake agacituithania na agacingĩria mũhĩrĩga-inĩ na cituĩke cia ethaga na kumagia hau agagĩtongera. No mũtigane na Mwĩthaga atarĩ kĩndũ ũgĩcoka kũmũkora thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ mũndũ wĩna indo na nĩ mũndũ ũrarathimĩkire na mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ na mbere wega. Joseph Mwaũra akanjĩra tũhe kĩrĩra kĩa Ngwaro rĩu nĩtũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Ngwaro. Kĩrĩa tũgũbangĩte kwaria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũbangĩte kwaria kĩrĩra kĩa Ngwaro tondũ Ngwaro nĩ ikoragwo igĩkĩranĩte na nĩ cigĩkagĩrwo icoka nĩ athuri cirĩ kĩmenyithia Jimmy no wĩtagwo Jimmy na Kĩmundia nĩ Kamundia kana nĩ Kĩmundia Jimmy na Kamundia Jimmy the towe James kana James na hena Martin na kanja Martin ndarĩ Kenya. Mbũgũ cianyu nĩ irangia Wangeci niĩ ndikũrĩ. Ngwaro ciohagwo athuri icoka-inĩ irĩ imenyithia cia maũndũ marĩa mũndũ ahotete kwĩgĩra namo mũtũrĩre-inĩ
Mũndũ angĩathire ita mahotane ita-inĩ mekagĩrwo ngwaro. Kaĩ tũrĩkie kĩrĩra gĩkĩ rũciũ. Ngwĩciria time-rainĩ nĩ yathira ĩrĩa ngũhetwo. Nĩngwendaga mũno kũrĩkia kĩrĩra gĩkĩ. No rũciũ twakinyanĩrio nĩ mwene Nyaga ndaingĩra thingira kĩroko. Nĩngoima mathaa ma kĩndũ thaa 5 tũthome kĩrĩra gĩkĩ. Jeni Wambui wa Njoki. Ani wa Maina nĩwe wĩtagwo Wangeci? Niĩ ona ndiũĩ. Haha hena mũndũ ĩ. Ta rora magũrũ-inĩ maku wone ngiria. Na haha he mũtumia kana mũhĩrĩga wa Mũmbi ũkũrire ndinoho harĩa mũrango-inĩ. Warigwo ĩtonyeire kũ? Ndinoho nĩ ĩrĩ ndũmĩrĩri ya delay. Ũgagĩkorwo he ũndũ ũgũtanyaga ũkegucia. Gũtirĩ kĩũmbe ona kĩmwe Ngai ombire tiga nyamũ ona mĩtĩ na mahuti. Tiga mĩtĩ na mahuti nginya marangi matarĩ ndũmĩrĩri. Gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ thayũ mũriũ wakwa wĩtagwo Kĩnyanjui wa Mbogo. Hey. Niĩ ndiendaga kwaria ũhoro ũyũ wa ũteti. Mbũgũ ĩyo ya Ngwaro ndamwĩrĩra tũkamĩaria rũciũ. We gwaku kwĩna ngiria na we mũrugi. Na nding'oing'o na ndinoho. Acera na inyuĩ rĩmwe mũrĩrekaga ngahe andũ ũhoro. Rĩu ndathiĩ kwĩra mũndũ ũndũ mũkanjĩra ngire. Njeri wa Mwangi thayũ mũcera. Njeri ona hau nyitĩte hau nyitĩte gũtũ. Njeri Anura Kibs, Margaret Karanja, Mirinyas, Edith Kafosi, Edith okay. Nĩ mwaki ũcio mũkũhoria ũcio. Niĩ ndimũrĩ ndeheria. Mosbos
Jason Murige reke njĩke ũguo ĩ tũkinyie hau Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre na mũthaithanĩrĩre bũrũri witũ kũraga gũtuĩka ũguo baba Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi Wairimũ Karwĩnũ TT thayũ please call me please nĩngakũhũrĩra rũciũ Wairimũ Wairimũ nĩ my neighbor Kawĩra Mũkuha Ragũra Mũthamaki Mũgambi Mwangi thayũ Monix Lopez Anĩwa Maina Kanjĩta Daddy yes Mwaciko Mbari ya Thairũ thayũ Mũthamaki Joyson Mũrĩgĩ ndũnajarĩria Mũthamaki Israel Shikoma Makejoirin Mũnjiro wa Saragũ Mũnjiro Kĩnginyie hau ndigathũke kĩongo rũciũ thaa 5 cia mũthenya hakagĩa mũndũ andirikanie ndĩramwĩrĩte nĩngũka thaa 5 cia mũthenya nĩngoka twarie kĩrĩra kĩa Ngwaro nĩnjũĩ Tunduma wendi wakwa we Mĩrĩnyaca bohone magũrũ tũgĩcoka kwaria Michael Murwa nĩ ata ũbo waku nenda kũgũtabia uangalie nyumbani sana kwenu angalia nyumbani hiyo machozi ujaribu kuwasaidia Anĩwa Maina Kanjĩta akahũrĩra nyũkahũrĩra Wanjikũ wa Maina asanti mũgĩe na ũtukũ mwega na Mwene Nyaga mũrangĩre nakĩo Kĩrĩnyaga gĩtheru kĩngĩrogwata ira kĩngĩrogwata na mũmenye kumagia rĩu nĩ gũthiĩ rĩu na nĩ thayũ Ngai wakwa ũrĩa ndungataga tondũ niĩ nditungataga Ngai wa mũndũ niĩ ndungataga God the Almighty ũcio mũmbi mũmbũri ũcio wombire thĩ ĩno akĩmĩkũmba na akĩmĩcokanĩrĩria ũcio nĩwe ndungatagĩra ũcio nĩwe thikagĩrĩria no ũcio nĩwe ngũtũra nongoragia Ngai ũcio wakwa o ũcio mũmbi wa igũrũ na thĩ angĩro mũrathima angĩro mwehereria ngeko na ũru wothe ũngĩkorwo ũteng'eranĩtie na inyuĩ Ngai ũcio ndungatagĩra Ngai ũcio ndũragĩra Ngai ũcio wahonokirie tondũ niĩ ndĩ mũhonoku gĩkuũ-inĩ kĩrĩ muoyo na ndĩrahuhia ngĩrĩ ngomi njigũ kana ngoma njigũ Ngai ũcio ũndũragia Ngai ũcio ũndiragĩrĩra Ngai ũcio wandutire tuco-inĩ tũrĩa tuothe nduĩkanĩtie tondũ nĩ nyumĩte kũnene rekei ngũre nĩngamũhe karũgano Adini hata ngwĩrĩte Wambũi ngũka kũmwĩra Adini hata tũkwarĩtie na Wambũi ũhoro witũ rĩu tũkwarĩtie atĩa na Wambũi maitũ wa rũrĩrĩ rĩu tũkwarĩtie atĩa Irene Muthoni thayũ mũthamaki witũ Irene Mbũgũ bado Irene thaithana mũno Irene thaithana mũno Muthoni witũ nowe Muthoni nĩwe wahĩtirie o we nowe wehĩtĩirie na Muthoni nĩũkũrora ngaĩ ĩno anyita Muthoni ũkũrora ngaĩ ĩrĩkũ
Jerry Berry. Taborole kwanyu Jerry. Ngalia kwenu. Mugaro wa Mwangi, asanti. Manenya kama murathime na murangire aria muthiete gutaha mungiro matha mungiro miro yanyu ingiro theca kuororo kumuimagarire mutahe na muinukie muone cia gwiteithia na cia guteithia aria mamwigie na cia gwiteithia inyuĩ enyewe na cia ku-invest back home. Na inyuĩ mwĩ gũkũ mũrabanga kumagara mwenenyaga mũtuge na mũrangĩre aria korwo nĩ hĩndĩ mokĩra nĩgetha makethe ũngĩro tũngio mũnyaka nĩ mwenenyaga na star yaku ĩngĩkorwo nĩ yairwo nĩtũkũmĩcokia nĩtũkũmĩtunyana. Kwĩ mũndũ ũngĩkua star yaku ageteithie nayo akagĩa mũthuri ũngĩ arĩ waku akagĩa nyũmba ĩngĩ ĩrĩ yaku akarute wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta akagũra mũgũnda warĩ ũgũre akarute biacara warĩ ũrute. Rĩu niĩ ndũrĩka ndiracihuha nĩkũmũtunya star ĩyo na gũcokeria star ĩrĩa yarĩ yaku. No tũtaracokia twambe twĩyũranie atĩrĩrĩ watunywo nĩkĩ. Tokũhonia tu ona kĩhumo twambe tũmenye harĩa mbara yaima na tũkĩhonia tũhonie kũna kũna. Andĩkĩo nĩite ndakamba kũdeal na maũndũ physical ndakamba kũdeal na maũndũ spiritual kana maũndũ marĩa me thĩ ĩyo ya ngomi kana kũrĩa kwĩ mawĩigwi maitũ kũrĩa kwĩna wĩigwi witũ nĩkuo nyendaga kwamba gũtigĩrĩra nĩ ndarigita tondũ if you'll be at peace with your spiritual realm even in your physical realm you'll be at peace. Tawona ũngĩũka ũrathĩrwo ngoima 10 kana ndahĩkio 30 na spiritual realm yaku yambe honio ũgũthiĩ na mbere gũtahĩkio na ũthiĩ na mbere na gũthĩna ũkore nginya biacara ciaku nĩ ciathirire atĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũrangĩra nĩguo wathĩnire mũno. Nĩkĩ nĩtũrĩaria kĩrĩra gĩkĩ na mũririkane nĩ Januari 30 twakinyanĩirio nĩ Mwenenyaga. Rĩu tiwe ndĩrera rĩu nĩkĩ kĩrakũrakaria ndũthikĩrĩrie we mwana wa ndakaria rĩu ndĩrakũhe ũhoro nawe ũkandakarĩra handũ ũthikĩrĩrie ngũhe ũhoro no gũtinda hau ũkĩndakarĩra. Rĩu mwarĩ wa maitũ ũyũ rĩ mwĩthaga witũ wa Thĩka rĩ mwĩthaga wa Thĩka nĩndona kĩndũ kĩingĩra thimũ-inĩ yakwa kũgerera namba ya 0722 145 161 ndeyũria kaĩ kĩrĩa ngorire weciria ũcokie. Mwenenyaga kũrathime na kũrangĩre mwĩthaga witũ wa kũrĩa Thĩka nĩndakena nĩ message yaku na message yaku ĩroiga atĩa kaba ingĩakorwo ndamĩrora reke ndore na ihenya ũrĩa ndũmĩrĩri yaku ĩroiga ĩkũ ndũmĩrĩri ĩno iko wapi message iko wapi ũrĩa ngari yaku ĩhana nĩguo ndũmĩrĩri yaku ĩhana. Tarora message ĩyo ĩ hau mbere ĩyo M-Pesa yambĩtie na QAH arabu tarora ine aya ingĩra thaa cigana message yaku yaingĩra thaa 4:47 ũguo nĩ kuga atĩa oi ithatũ wĩkĩre haha 3 uweke pande hii baki na 1 uchukue 1 na hii uhesabu nema nĩrikwĩra mũndũ mũgoe acio ngĩ nĩtũkarora rũciũ mũthenya nĩngacira rũciũ mũthenya. Asanti mũgĩe na ũtukũ mwega ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa Gĩtina na Mwenenyaga mũrangĩre na nĩ ngatho cia mwanya mũno. Asanti sana nĩ ngatho MK Smart nĩndakuona Ng'ang'a wa Mũrĩgĩ Milton Adut Beth Johnson na Mĩrĩnyas na Andu wa Maina. Asanti na ngĩrĩkia kwĩ andũ ngũgweta haha andũ a ngũgweta mu make sure nĩ mwanjetha matukũ matanathira matukũ 5
o kuria mukunjethera matuko matana kinya matano ni mukunjetha wa Njugu wa Njiru na wa Ngari wa Ngeci wa Itherero Nyokabi Njambi Njeri Nduta na Wangui acio ni 10 a Mũmbi. Akorwo naigua thauti yaku, akorwo naigua ritwa riaku na ni wahenũkwo niwe tuthi gwi Gikuyu. Gikuyu aria ngũgweta haha ni mũkũnjetha na mwaga kũnjetha inyuĩ ni hanyu. Ndimũrĩ Ngugi Ngigi Kimani Njenga Kiarie Kigo Kinyanjui Kimari Kimaru ni Wathika kana ni Waithaka na Waithaka. Ni ndarikia matuko matanathira mau o make sure ni twaraniria niguo nderu waga kwaria ndukanoige ndiakwirire. Njeri waga kwaria ndukanoige ndiakwirire, ndukanoige ndiakwirire. Sawa sawa. Juliet Ngigi he mundu ta ucio haha, he mundu witagwo Ngigi Juliet, Ngigi Juliet kana ni Ngigi James? Juliet Ngigi Mwaniki wa Mwangi, Mwaniki Mwangi, Mwaniki wa Mwangi. Ona ndireka Mwaniki kuma umuthi ukanjetha thutha wa thikũ 7 he ndũmĩrĩri ngakũhe kuma umuthi ukanjetha after 7 days twakinyanĩirio nĩ Mwene Nyaga. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ngakũhe na to yaku, ngakũhe yaku na mũndũ wĩtagwo Kĩrago. Na mũndũ wĩtagwo Comba. Sawa, nĩ thayũ. Njoĩ kĩnjaka gĩtagwo Wangeci mũkũnjetha. Namba yakwa ya WhatsApp na ndĩ Kenya. Namba yakwa ya WhatsApp ni 0777145161. Tumira namba ĩyo na wewe wĩna private number yakwa ũmĩhũthĩre. Utumire namba ĩyo ya 0777145161. Helen no utumire namba ĩyo kunyandĩkĩra kũgerera WhatsApp na nĩ ũkũnjarĩria. He mũndũ wĩtagwo Mũkami. Mũkami uherere mũciari okorwo nĩ ũkwenda gũtonga, okorwo nĩ ũkwenda gũtiga kũrĩra uherere mũciari ũcio. No korwo ndũkũmũherera rĩ ũikare ndiragũthaithanie. Sawa sawa, maica nĩ maku ti maitũ nawe niĩ. Waigua Mũkami ndakwĩra uherere mũciari, waigua ndũkũherera rĩ ũikare. Niĩ ndikũrĩ. Josephine Karano, Joy Kate, wĩrwo kĩ? We Josephine ndinakuorota we. Ndakwerekeria karogo na ndinakuorota Josephine. Naigua Josephine ndinakuorota.
Hindi gĩcoka kũhuha andũ rĩkara tũkũnia. Ani wa Maina, me can call you now. Makirei, no. Ndarĩkia show ndiaragia na mũndũ. Ona ũngĩhũra ndingĩoya. Ndarĩkia show ndiaragia na mũndũ niĩ. Tondũ thutha wa kuonoria kĩrĩa gĩothe nyuma nakĩo. Ndigagwo ũguo. Gĩtagia kũihũrĩrĩrio. Mũndũ ingĩaria nake ndarĩkia show no mũndũ wĩ Rũraya. Tondũ kwao nĩ mũthenya, na ũguo gwitũ nĩ ũtukũ. Chelsea Ngigĩ ũnjethe. Hei no tuko mwega. Asanteni. Kirinyaga Kirogwataira, Kirogwata, email yakwa ntogno@gmail.com, website www.tognotv.co.ke. Ũgera ũthikĩrĩria Kĩrĩra radio-inĩ nĩ ũthiĩ thĩinĩ wa Google Play kana App Store kana Play Store. Download kĩndũ gĩtagwo Zeno Radio, ZENO, Zeno Radio. Search Togno FM itaherio rĩa ndeto kana ũcarie Gwitũ FM mũciĩ wa Mũgĩkũyũ. Na ica rĩtarĩ kũnene Mũthamaki Togno rĩngĩ rĩmwe kwa hinya wa Mwene Nyaga, rĩngĩ rĩmwe TV-inĩ yaku, radio-inĩ yaku. Nĩ radio ĩrĩkũ? Nĩ TV ĩrĩkũ? Icio Kimi Kabũthũ-inĩ. Nĩ thayũ, na nĩ thayũ.